O rĩngĩ tũgathiĩ na mbere na kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni, nĩ ceceni ya Inooro TV. Ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Ndĩ mĩtambo-inĩ wa Inooro TV, twetereire mũno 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 kũigua kuma kwĩ governor. Asanti sana. Ũcio ũngĩ nake akauga etagwo Wangeci kuma Ndũrarua, akauga ngatho nyingĩ mũno na governor atwĩre kana no ũrĩa aratwĩciria andũ a Kiambu. Honorable Kabogo, welcome na karibu sana, tumekungojea sana. Nĩ Stephanie kuma Kiambu. Michael ngeithĩria Honorable Kabogo mũno, twetereire tũigue ũrĩa mabangire, hihi kwĩna mwĩhoko wa ũrũmwe gũcoka Mount Kenya? Nĩ Eunice Gĩthogori wa Londiani. Ũcio ũngĩ nake agetwo Kamau aratwĩrora e Nyahururu, akauga nĩ tũkenire mũno nĩ kuona atongoria aitũ magĩũka hamwe na atongoria aitũ makĩaranĩria me hamwe. Kĩũria gitũ nĩ atĩrĩrĩ, kumanagia na haha rĩ, nĩ mekuoya ũmwe wao? Nĩcio ciũria iria irorio hwainĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana. Asante. Na ngatho nyingĩ mũno, rĩrĩa twagwĩta nĩ wĩtĩkagĩra gũka. Nĩ nyendaga gũka tondũ rĩrĩ, nĩ wega kũgĩaga na ga platform ga kwĩra andũ ũhoro kinaga ubaga. Ũrĩa gũtariĩ. Ũkaheana ũrĩa kũhana. Tondũ andũ aingĩ tũheanaga kũringana na ũrĩa tũreciria, na hihi mũbango ũrĩa wĩnaguo wa kũbanga andũ nĩguo ũkorwo we nĩ ũraingĩra. Hĩndĩ ciothe twĩciragia ũhoro wa ũteti, no niĩ nĩ nyendaga rĩmwe kuga ũteti nĩ ũkinyaga mũthia. Na nĩkĩo wonire nĩ tũretanĩte twaranĩrie, tondũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ bũrũri mũgima ũkoragwo ũkĩinaina ũguo twambĩrĩria gũcemania, tondũ nĩ ũramenya tũngĩikara gĩkabũ kĩmwe kura mirioni 8 ci kĩndũ njenga, na icio ti kura cia kũreherwo thĩna, icio nĩ ta iria ikoragwo na Raila ũkongerera mirioni 2 igũrũ. Nĩ ũranyita tũrĩ ithuiki. Koguo rĩrĩa wona gũgĩteng'erwo Central Kenya, andũ matikorwo magĩciria ũndũ ũngĩ, nĩ ũrĩa megũtũgayania nĩguo rũĩ rũrũ rũnene rĩ rũrengarengwo rwambĩrĩrie gũtuĩka tũrũĩ tũnini. No tũngĩikara twĩ hamwe, rũĩ rũu he gũtirĩ mũndũ ũngĩtura thirikari e mwena ũrĩa ũngĩ na mũndũ ũngĩ matekwaria na ithuĩ. Nĩ hakinyĩte handũ andũ aingĩ makanjia kũrania nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ Mount Kenya? Rĩu kĩrĩa kĩrarĩa o harĩa o nĩ harĩa ithuĩ tũrĩ kũrĩana, nĩ ithuĩ kũrĩana, na kũrĩ angĩ metuĩte andũ ara. Rĩu ũkona andũ nĩ mehithĩirie arĩa angĩ, na nĩkĩo ndĩroigĩte atĩrĩrĩ, twĩ haha mũthenya ũngĩ kamũtangĩrĩka twambe twaranĩrie. Nyũmba ĩciragwo ũtukũ, ithuĩ tũcire kĩmũciĩ. Imaginary tũhinge haha hegwĩtwo Gĩthũrai, twambe twarie kuma hau rĩu kũrora kĩrĩma-inĩ, tũcire tuge atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka tũhũthĩre namba ici twĩ nacio cia gũteithia gwitũ mũciĩ? Nĩ ũranyita, yambagĩrio nĩ ihĩĩ nyene nĩguo kwĩragwo. Tũcire biũ, tũcoke tuge atĩrĩrĩ, mũthoni wa angĩgoka gũkũ gũcaria mũirĩtu, tondũ twĩna namba nĩcio nĩcio mũirĩtu rĩ, nĩ agoka tũkore atwĩre oka hana atĩa. Nĩ ũranyita, rĩu mũndũ ta Mudavadi angĩũka gũtũcerera rĩ, twĩ hamwe biũ tũnyitanĩte, twĩna kura icio mirioni 8 rĩ, oke na 1.5 million, angĩtwĩra arenda kĩ, angĩtwĩra arenda atĩa, atĩ tũmume mbaru tondũ twanakorwo kuo. Na nĩho ũraiguire ngiuga na mũthenya mũgathe Uhuru aroigire atĩ no ndakare njuge Mũgĩkũyũ na Mũkalenjin nĩo mathanĩte rĩ. Hau niĩ ndĩronire akĩhĩtĩria ĩ, tondũ nĩ kũhingĩrĩria niĩ arahingĩrĩria, tondũ niĩ gũtirĩ handũ nyamũ ĩno ti Bibilia, nyamũ ĩno ĩgĩtwo katiba yugĩte ũhoro ũcio, yugĩte kwa qualify na eligibility ĩno na ĩno na ĩno, korwo wĩ mũndũ wa mũtwe mwega nĩguo ũkorwo wĩna ũigĩrĩrĩku wĩ chapter 6 na 10, nĩguo na ũkorwo wĩ Mũkenya, ndũrĩ wa bũrũri ũngĩ. Mau nomo mandĩke hau. Koguo mareke tũcire, tũikare thĩ na mũtige kũigua mwĩ shy atĩ mũkorwo mũrĩ Agĩkũyũ, tondũ Mũgĩkũyũ ambĩrĩria kwaranĩria nĩkuo kũgĩaga thĩna. No gwathiĩ Luo Council of Elders gũtirĩ na thĩna, gwathiĩ kũrĩa kũngĩ gũtirĩ na thĩna, Cultural Masai Night gũtirĩ na thĩna, no ithuĩ nĩ thĩna. Na andũ matiranyita, makona atĩrĩrĩ, nĩ namba ici twĩ nacio, na tuona twathiĩ ũguo tũthiĩte twahũkanĩte, bas tutalia vizuri. Wauga inyuĩ nĩ inyuĩ thĩna. Mwĩ tayarĩ o inyuothe Ta gũikara rĩu thĩ ũngĩrorire mwaranĩrie? ngurubu ĩrĩa tũretanĩte rĩ, na acio ti andũ othe arĩa tũretete, nĩ arĩa tũrakinyĩrire narua, nĩ ũgũkora andũ macindanagĩra itĩ me handũ harĩkũ. Njamũreki oima hau macindanaga na Wairia. Nĩma nĩ tũretĩte Nyoro, nĩwe wa Kiambu. Nĩ tũretĩte Andũ mang'ethanagĩra. Tũkoiga gĩkĩ ti gĩũthi gĩa siasa atĩ nũ ũgũkorwo e harĩa mbere. Na nĩkĩo wonire nyamũ ĩyo ndiuma na atĩ ũyũ nĩwe mũtongoria tiga nĩ gũke ona angĩ magĩteng'era nĩ arenda gũtuĩka nĩwe Ũratereba. nĩwe wĩ steering igũrũ. Ũhoro ũrĩa twĩ naguo nĩ wa gũthiũrũrũka kũrĩa guothe twaragia rũthiomi rũrũ rwitũ, twambe twaranĩrie tũranie atĩrĩ, kandũ aya mũtangĩreka tũikare thĩ, ona aya me Tangatanga na aya me kĩeleweke mũtiũke. Na niĩ ndananĩrĩra ndirĩ wa ĩmwe ya acio, no ndĩ Mũgĩkũyũ, no nyende gũkorwo harĩa tũracirĩrĩrwo. Nĩ ũranyita? Tũmenye nĩ atĩa tũroiga, nĩkĩĩ tũrenda. Tũkĩnyitana na mheshimiwa Mũgathe Deputy President, okire na kĩama gĩake kĩa URP. Tũgĩũka na gitũ gĩa TNA. Na niĩ ndiheanaga ũhoro wa nginyanĩrio, ndarĩ hau tũrĩ andũ ana kana atano, twambĩrĩria gũcira gwake thĩ wa mũtĩ, akiuga ndoka na kĩama na tũrenda tũtwarane. Twacira hau mũthenya wa hakuhĩ mũthenya ũthire, ngĩmwĩra baba reke ngũririkanie, ĩ tondũ ndĩrona ta tũkinyire handũ tũtarenda gũthonga atĩ nĩa megũtongoria, nũ ũkuoya gĩtĩ gĩa president. Ngĩmwĩra baba witũ reke ngwĩre, kura citũ nĩ nyingĩ gũkĩra cianyu, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkũnengera gĩtĩ gĩa president, na ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ, koguo we ĩtĩkĩra. Ũkona angĩ nĩ marenda kũnginya ndige kwaria mũno tondũ na niĩ nĩ ndeng'eraga. Nĩ gwagĩthire wega gwĩthiĩ ũguo gwathire, no thirikari nĩ yagairwo nu nuthu, nĩ ma kana ti ma? Nĩma. Na minister ake matirĩ wĩra ona rĩu, no rĩu no oke gwitũ atwĩre ĩhĩ ingĩrai kĩama gĩkĩ ĩ tũthiĩ. Aca, aca, arĩa mekwenda gũthiĩ kũingĩra mũgekwo ũguo rĩu ũrona magĩkana. No tũngĩkorwo twĩ hamwe na kĩama nĩ gitũ, ona ende gũtũhatĩka ndangĩhota. Na towe wiki nĩ ndĩraria ũhoro wake, anybody who comes kũ negotiate na ithuĩ tũkorwo twĩbangĩte ta nyũmba, kĩonjorie na kĩama gĩake, ũrĩa ũngĩ na gĩake, ũrĩa ũngĩ. Andũ nĩ mamenye kĩama kĩrĩa mekũingĩra, no maingĩre kĩama ũndũ tũkũhota gwĩkua. Ndikana nĩ ũranyita? Twĩkue sisi wenyewe, tujibebe, tuwache kubebwa na tũtigage gwĩterera tũkoiga hihi nĩ tũrahũthĩrwo ta thuraku. Hũthĩra kura yaku rĩu ĩkũrutĩre wĩra. Athuri a Kaya, kĩama gĩa Kaya kũrĩa Mombatha maracokanĩrĩire marera Joho, na we ũrĩa twakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũthiĩ ũhingũre kĩama, kĩama kĩmwe gĩgũkorwo kĩ ithuĩ a mwena ũyũ a gĩcũa-inĩ, na tũtikwenda kũigua ũndũ ũngĩ, ũhingũre kĩama. Inyuĩ mũrenda atĩa haswa? Rĩu ona ithuĩ rĩ, Nĩ kĩama kĩmwe acio kana mũrenda acio atĩa? Mararia rwa kwao, ĩ ũrĩa mekwenda gũikara mehingĩrĩte na kwĩhingĩra nĩ tango atĩ ona mũguo ũngiuma mwena ũrĩkũ njenga, mũguo ũcio ndũngĩtonya. No rĩrĩa mwambĩrĩria gũtuĩka mũrũmĩrĩire arĩa mũrũmĩrĩire arĩa mũtirĩ na mũrĩithi, o ũguo mũrũmanĩrĩire tũcĩra tũingĩ noguo mũgayũkanĩte, na ĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ divide and rule. Magayanie wega nĩguo tũhote kũmakinya. Rĩu na ithuĩ twagĩtĩkĩra kũgayanio rĩ, tũgĩtĩkĩre gũkinywo proper proper na twanakinywo, nĩ twathomire. Kana tũtiĩrĩga gũkinywo? Twanakinywo, twanarũa, twanoimĩra, rĩu tũtigacoke na hau. Gũtirĩ kĩndũ tũgũte nĩ kũnyitana. Aca, we have nothing to lose, we have everything to lose nĩ ũndũ wa kwaga kũnyitana. Ĩ tondũ gakuota kamwe gathiĩ na Mudavadi, karĩa kangĩ gathiĩ na Kabogo, karĩa kangĩ gathiĩ na mheshimiwa Mũgathe Deputy President, twarora kũ? Nĩkĩ tũgacoka gũikara twĩtie tũgetia ũ na tũtigakorwo nĩ ithuĩ mainstream thirikari-inĩ? Yes, no tũngĩnyita block ĩyo tũhinge arĩa mathiĩ, tuone nũ ũroka na wega, nũ ũroka na mũbango ũcio, nĩwe tũgũthiĩ na harĩa tũgathiĩ hau nĩho thirikari ĩgakorwo. Ĩ, hatirĩ doubt, there is no doubt. Kana nĩ inyuĩ mũkarũgamia? Kana nĩo kana nĩo tũkahikĩrĩra. No na niĩ ngwĩre atĩ nĩ njugaga o haha kaingĩ, mũtugo wa rũĩ rũgĩkinya Mombatha rũkoragwo tũrũĩ tũrĩa tũnini tũkĩiyũragĩrĩria rũrĩa rwĩna kĩ? Rũrĩa rũnene. Kuma Gatamaiyũ harĩa haitũ Komothai, gagĩgaitĩrĩra kũrĩa karikire nginya Athiriba. No ti ũguo angĩ atĩ Athiriba ĩthiĩ ĩkĩitagĩrĩra tũrũĩ tũrĩa tũngĩ, na andũ matige kũigua mecai atĩ tũrĩ aingĩ. Ta rĩu niĩ ingĩrũgama njuge nĩ ndarũgama rĩ, na andũ aya metĩkĩre biũ nĩ tũkuma mũndũ ũyũ thutha rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria tũtorie? Why are we shy about our numbers? Nĩkĩ gĩtũmaga tũigue hĩndĩ ciothe nĩhĩ nĩ tũtige kwaria tũrĩ Agĩkũyũ? So no waikirie application akiuga kwenda gũciarwo e Mũjaruo kana Mũgĩkũyũ. Thĩinĩ wa Mount Kenya na ĩrĩa twĩrĩga gũkorwo twĩ naye haha, no ugire reke marigithathi monekane, reke andũ maiguo, reke tũmenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Kũracoka kũroka kũragĩa ngũĩ ĩngĩ ĩronekanire mũthenya ũngĩ ĩrarĩ nene mũno haha, atĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo mũgathe speaker Justin Muturi nĩokĩra na ahumbwo gĩthii nĩ athuri, kuokĩrwo nyingĩ kwagĩa na mũgayũkano gatagatĩ, athuri marũa mĩena yothe. Ti meciria maku no mũhahanĩke? Kwĩyanĩka. Tondũ Kwĩyanĩka. Tondũ o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩaragia ũhoro wa Rĩu Gĩkũyũ. Niĩ ũngĩnjũria rĩ, to be honest, njega ndingĩkwĩra kĩama gĩa athuri kĩrĩa gĩkĩo real nĩ kĩrĩkũ, ĩ tondũ ũguo ũronire makiumĩra rĩ, na ndĩna gĩtĩo kũrĩ o mũno, no ũguo ũrona makiumĩra, aya makoiga ũũ, aya makoiga ũũ, na othe nĩ Agĩkũyũ. Ona nĩ no twĩcirie mũno ũhoro wa nguo ici harĩa igũragwo rĩ, tondũ ndĩraiguire hwaĩ makĩnegena mtandao-inĩ atĩ anake nĩ marathire maragũra nguo, marathiĩ kũrĩa makambĩrĩria o kwerwo ũndũ thai, ngaigua makiuga ĩĩ thai ndiugagwo rĩrĩa mũthuri oiga ũru rĩ, to nginya uge thai nĩ gũkira. Mũthuri akĩaria akamenya he handũ eka atĩa ogora no rĩu rĩ, tũronia mabũrũri, tũronia ndũrĩrĩ iria ingĩ kana regions iria ingĩ ũrũmwe witũ, nginya athuri matiraiguana. No ũgatũtonya ndũgĩra mheshimiwa Kabogo no Haha nĩho ũgatũtonya tũrageria rĩrĩ kwĩra athuri na kwĩra anake na atumia na airĩtu arĩa twaragia mbarĩ ya Mũmbi mareke twambe mũndũ akinye ikinya rĩmwe thutha, tondũ niĩ ingĩenda kũhumbwo gĩthii no thiĩ komathai ĩndĩ kĩrĩa athuri a mwaki wa gwitũ rĩ, mũrona atĩa? Niĩ ndirĩ na bata na gĩthii, gĩthii kĩu gĩtarĩ na bata, gĩtarĩ ũndũ kĩngĩgũteithia, gĩtirĩ na bata. Niĩ gĩthii gĩtingĩgiria njarie. Nĩ ũkuona rĩu ta ndĩraremwo nĩ kwaria tondũ ndirĩ gĩthii. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro niĩ ona itangĩenda gũkorwo ngĩwaria. Mũndũ ũgwĩtwo Justin nĩ mũrata wakwa, na athuri aingĩ acio mararia nĩ arata akwa, no kĩnyamũ kĩrĩa kĩhati kĩa ũrata. Akorwo wĩna gĩthii ũka nakĩo ũtwĩre ũrĩa ũrenda, akorwo ndũrĩ ũka tũcire, tũcire twĩ hamwe. Gĩthii kĩu niĩ gĩtingĩthia njarie, aca. Nĩwe arakiuga nĩ ithuĩ ararĩrĩria, ithe to wega kwarĩrĩrio. Ĩ kana atĩa? Auga nĩ Mount No Kenya, nĩ kuga nĩ ithuĩ rũrĩrĩ. ararĩrĩria nĩ kuga niĩ ndikarie. Niĩ ndĩaragia ona kũmũkĩra o ũrĩa njaragia kawaida. Ona mũhumbe gĩthii kĩu. Ndĩraiga atĩrĩrĩ, ndĩaragia o ũrĩa njaragia kawaida. Wene wa ndaragia mũno, no niĩ nĩ njaragia biũ na ndingĩtiga kwaria atĩ tondũ Kĩmani ena gĩthii. Ithii ici nĩ ndicionete nyingĩ mũno. He hĩndĩ marathiĩte Bondo nĩ makanatima, na hĩndĩ marathiĩte anga kũ. They have a right to do all these things. Nĩ tũtige kũhumbwo maitho twage kuona tũkĩgiana haha nĩ ũndũ wa gĩthii. Ĩ. Guka arĩ nakĩo. Guka nĩ arĩ na gĩthii. Kwanja ndathiĩ hwaĩ ndĩracaririe ĩ harĩa kĩnyamũ kĩu gĩa guka kĩngĩkorwo, tondũ mwana mũkũrũ na ithe nĩ arika rĩmwe, ndĩkĩoe ndĩkĩgũtha. No korwo nawe nĩho kana ndĩkĩre athuri atĩrĩrĩ, gĩthii gĩa guka kĩ haha ĩ, mũkwenda atĩa? No korwo nawe No nĩho rĩu rĩ, kĩnyamũ wakĩoire. Kĩu tikĩo kĩrĩa tikĩo ũrũmwe witũ na tikĩo gĩgũtuonia harĩa tũgũthiĩ. Nĩ ithuĩ gũcirana hamwe, tondũ niĩ ona ingĩkiumĩra na ndirĩ na voice rĩ, ona ndera andũ matiraigua rĩ, na ndĩna gĩthii arabu inyuĩ andũ a media na arĩa angĩ rĩ, nĩo maraimbĩrĩria ũhoro ũyũ ta wĩ mũnene, na nĩkĩo woni ũmũthĩ tũtinawaria. Ĩĩ, mageria gũtindĩka Mwangi wa Iria acokere ũrĩa ararĩtie Mũrang'a. Mwangi oiga ũcio nĩ ũhoro wa mũra na ndetĩkania nake. Niĩ mathiĩ makarĩria ũhoro wa mũkũrwe wa Nyagathanga ũrĩa gũgũ cleanse na maũndũ mau make. Nĩ tũtigei gũte mathaa, nĩ mathaa rĩu tũrate. Arĩa angĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ta rĩu tũngĩrũgama stadium ya Mũrang'a rĩ, Ihũra Stadium, ũnjĩre thiĩ wĩtane kaba gũthiĩ wĩte Agĩkũyũ stadium na wanĩrĩre kameme, ngwĩciria Njenga nĩ ũĩ nĩ andũ aigana mangĩkorwo kũndũ kũu. Ũyũ ũngĩ nake nĩ athiĩ tane, nĩ andũ aigana mangĩkorwo kuo. We ndwĩte arĩa ũgwĩtana, niĩ njĩte ĩ tũiyũrie ha? Tũiyũrie Tũhe andũ kĩondo. Aitũ ũhoro, tũmere andũ aitũ nĩ tũgerei haha na mbũri ĩrĩa na ũrĩa ũrĩte rĩ, tũthiĩ tũgĩre. Ona Bibilia githĩ ti nyandĩke atigire kenda agĩthiĩ gũcaria ĩmwe yorĩte? Nĩguo kana tiguo? Na acoka ũcio acoka party ĩrĩa aheirwo, nginya ũyũ ũngĩ akĩigua iru akĩrigwo kaĩ gũthire atĩa, niĩ ndũraga gũkũ, ũyũ athire akĩoya mbia agĩthiĩ agĩitanga na andũ anja, na rĩu ningĩ nĩwe ũrekĩrwo party. Maũndũ mau nĩmo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcaria ũrĩa ũtarĩ na ithuĩ rĩ, tũmũrehe hakuhĩ na ithuĩ. No wona mũndũ nĩ athiĩ ekĩra gĩthii rĩ, ũhoro ũcio ũrakũgia nĩkĩ? We nawe wekĩrwo gĩthii rĩ, ũrenda gũkinyanga gũkinyanga cinyanga andũ atĩa? We nĩ ũranyita? Reke tũheane space. O mũndũ aiguo. Tũheane space mũndũ arie o ũrĩa kwĩragwo democracy-inĩ rĩ, andũ arĩa aingĩ they get their way, no arĩa nyinyi rĩ, they get their voice, tũiguane. No rĩu haha kĩrĩa kĩrahũranĩrwo rĩ, na nĩ kaba kwaria tondũ kĩngoro gĩtihotanaga, nĩ nũ ũgũ succeed Uhuru, nũ ũgũ succeed Mũgathe president. Hau niho thĩna ũrĩ. Ĩĩ, ona wona twathiĩ kamera-inĩ ũkona andũ makĩguthũka gatagatĩ narua rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ ũcio. Na ndĩmũririkanie atĩ ona Mũgathe Uhuru angĩũka atwĩre, ndangĩtwĩra ũyũ nĩwe ũgatuĩka, aca. No oigire ta Moi, "Mimi nikiangalia naona yule anafaa." Ni fulani. Hiyo ni pendekezo. Nĩ mawoni make. Nĩ mawoni, nĩ gũpendekeza atĩ we kũringana na experience ĩrĩa yothe nayo, mũndũ ũrĩa arona wagĩrĩirwo nĩ gũchukua usukani nĩ ng'ania. No ona atwĩra ũguo rĩ, Moi rĩ, nĩ gwathire ũguo? Moi na hinya ũrĩa wothe arĩ naguo, gũtiathire ũguo, andũ nĩ maregire. Ũndũ ũmwe ũrĩa kana ũrerwo na ũrĩa ũrendio na ũrĩa ũrathiĩ ũkiugagwo o mũthenya, gĩthũngũ tũkawĩta narrative ĩrĩa ĩkuo, nĩ atĩ aca, Gĩkũyũ nĩ mũkoretwo mũno kuo, please hũahũai, rekei kũgĩe mũndũ ũngĩ, rekei gũke ũngĩ. Hau niho ndĩroiga atĩrĩrĩ, thiĩi mũgagĩcenjie katiba, mwandĩke rũrĩrĩ fulani rũngĩathana, rũngĩ no tingĩathana nginya iria ingĩ ciothe ciathane. No mũtingĩandĩka muge democracy nĩ ũingĩ wa andũ. Nĩ ũranyita? Nĩ ũingĩ wa andũ. Kwĩ hĩndĩ hihi gũkũ Nairobi kũrĩingĩha andũ cumarĩ maingĩhe gũtũkĩra, no magathana agĩkorwo democracy nĩyo ĩraruta wĩkĩ, ĩraruta wĩra. Hĩndĩ ĩyo Moi atwĩra Uhuru rĩ, nĩ twekire ũrĩa twekire nĩma. Rĩu agĩkorwo nĩ gũthiĩ na ũrĩa tũronire gĩthiĩ gĩkĩ mũrenda twarĩrĩrie, tondũ nĩ mũrenda tũkĩarĩrĩrie mũno, niĩ ona ndirĩ na bata nakĩo, no andũ nĩ marenda tũkĩarĩrĩrie mũno. Koguo rĩu tũngĩrũgama na tuge nĩ mũturi rĩ, arehwo nũ? Ndarehwo nĩ kũngũ mũthee na gĩtĩo, na ti kwaga gĩtĩo nĩ kũmũtegũra. Arehwo nĩ baba ũgwĩtwo kũngũ. Rĩu ũcio nĩ nominee wao wa kũngũ na ngurubu ĩyo yake. Ĩ kana tiguo? Tũkĩaria ũhoro wa ma, ngurubu ĩno ĩngĩ ndegani rĩ, ũcio ti nominee wao. Nĩguo ngurubu ĩyo ĩngĩ ndegani rĩ, ũcio ti nominee wao. Koguo mareke mũndũ ũyũ warehwo nĩ arũgame hau arĩrĩrie ũrĩa kwarĩria, no tũthonge mbere, tũtige kũhumbwo maitho nĩ tũũndũ tũtũ tũnini. These shenanigans itigũtũteithia. Kĩrĩa gĩgũtũteithia nĩ gũcoka hamwe ka ũrĩa athiĩ gũka agakora andũ aya mendu mendundu, nĩguo andũ aya nao magĩũka kũrĩ ithuĩ moke na ndabu. Ĩ kana tiguo? Tũrenda inyuĩ twarie na inyuĩ, tondũ kũrĩa ici mwĩ nacio nĩ nyingĩ rĩ, tũrĩkie gĩũthi gĩkĩ rũcinĩ thaa 2 tũkorwo tũikĩtie no gweterera. Ĩ tondũ ta rĩu tũngĩnyitana na andũ a Mudavadi na andũ a Ruto rĩ, tũtiakua gĩtĩ. Nĩguo kana tiguo? It goes without saying, it is obvious. No ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrathumbũra andũ angĩ, makohĩga makona tũngĩgera harĩ ũrĩa nĩ tũkũhota gwatũra gacunjĩ, tũngĩgera harĩ ũyũ nĩ tũkũhota gwatũra gacunjĩ. Na niĩ manoka othe. Kũrĩ we? Biũ. Makwĩra? Njĩra nũ ũtarĩ woka gwakwa kwaria nani, na ndararia nani tondũ ndĩmũigĩrĩre gĩthii, aca, he gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma harie nani. Mũgathe deputy president mũrata wakwa nĩ okĩte gwakwa. Nĩ mũrĩ mwaigua ngiuga ũguo? Ĩĩ, nĩ ugĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Jaramogi Raila Odinga nĩ okĩte, nĩma, ona ndaga gwĩkĩra mbica, nĩma. Mũgathe Uhuru Kenyatta nĩ okĩte gwakwa. Nĩ tũrakuonire nake mũthenya ũngĩ. Na andũ marorania mũno, ĩ nĩ atĩa mekũhehanagĩrĩra? Reke ngwĩre ndeto, no nginya o rĩrĩ ko twambĩrĩria kũrania nĩkĩ andũ marerana rĩ, rĩu twambĩrĩrie gũikia ũhoro nĩkĩ marerana rĩ, niĩ nĩ ngũhota gũkwĩra ũrĩa ndĩrerirwo, nawe wĩre mũndũ ũngĩ haha nĩho tũrenda kũgera. Ta tũkunyĩre, tondũ nĩ Ũndũ twakuonire mwĩ ũmwe nĩ hamwe. Rĩrĩ nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo tũkĩaria ũndũ ũmwe, ũrũmwe. Ithuĩ twaria ti Uhuru tũrarĩrĩria. Ti gũteithia tũrenda gũteithia Uhuru nĩ kũinũka arainũka. Nĩma ainũka atũtiga atĩa ithuĩ? Twĩna namba icio ciothe rĩ, na budget ya thirikari ĩthondekagĩrwo mũciĩ ũyũ wĩ haha mbunge rĩ, na twĩna mbunge aitũ rĩ, rĩu kũraria ũhoro wa tax na makoiga andũ nĩ maragio mũno na magatũhe ũhoro wa bottom up na down rĩ, andũ arĩa maratũ tax nĩ atia a mbunge? Kana tax ĩthondekagĩrwo kũ? Nĩ andũ nĩ mendaga kũhenia andũ mũno, ũgeciria wĩra wa mũmbunge nĩ gũthiĩ kũhaica rori na gwaka bara. Hapana, primary duty of an MP nĩ gũthiĩ gũtwĩka gũtũrũgamĩrĩra harĩa tũtigekwo kĩndũ gĩtagwo taxation without representation. Ũkanjũria ũhoro wa BBI, tũramĩarĩrĩirie haha wega. Niĩ ndiarĩ wayo, no rĩrĩa maiguire mateta maitũ magĩkĩra one man one vote, ĩ atĩ gũtirĩ ĩrĩa ĩraheo nini na ĩraheo nyingĩ itingĩtigana na maita matatũ ngakũhe Lamu mbeca ingĩgaywo kũringana na ũrĩa andũ maigana. Mũndũ wĩ Lamu angĩronire 40,000, mũndũ wĩ Kiambu 1,600. Kaĩ twĩ ciana cia mũgongo? Arĩa angĩ marĩ anda. Yes. Na hau niho ũhoro ũrakome, na hau niho nderire andũ aitũ, andũ aya, ona nyamũ ĩno ĩgĩkorwo ĩna kaũndũ kangĩ haha, Uhuru akĩinũka, reke atũtigĩre mbeca nĩ ĩrakĩgũire nĩma. Igoti nĩ rĩrakugire ũrĩa rĩraugire. Na niĩ ngoiga atĩ na no ndoigĩte o hau mbere, nyamũ ĩno yothe ti ya gũtwarwo referendum, aca. Angĩkorwo rege nĩ gũthiĩ na mbere rĩ, mũtithiĩ harĩa mbunge rĩu mambe mũcenjie rũni rwa anake matige gũcanjwo nĩguo mwĩkĩre 35 handũ ha 15 ĩ minimum allocation, nĩma maũndũ mau mangĩ ma commission ya anake mekĩrwo haha mbunge. Three quarter or 90% ya nyamũ ĩyo ĩrahũrwo mangĩthondeka harĩa nĩ kũhĩtũka. Ĩcenjerio mbunge. Yes, no rĩrĩa gwathirwo gĩthii makĩambĩrĩria kũrũa, mũmbunge ũmwe akĩrũa na ũrĩa ũngĩ aratianga nau, ũmwe akiuga, akĩrũgama akiuga, "Nyinyi wewe usituletee hii maneno ya BBI, hiyo ni ya kusaidia Wakikuyu." Nĩ makanatima Agĩkũyũ nĩa ũgacoka ũgatũhetwo mũcene ĩhĩ mũcene atĩ ĩhĩ ĩno nĩ ya gũcokia Uhuru, ĩno nĩ ya kũrehe Raila, na mathiĩ kwao maroiga nĩ ya gũteithia mũgĩkũ. Mũthenya ũrĩa ĩraciragĩrwo rĩu mbunge rĩ, Orengo, Mheshimiwa Orengo, na gĩtĩo nĩ wakiri wakwa, Mheshimiwa Otiende Amollo nake no wakiri wakwa, nĩ matiraregania na nyamũ ĩyo. Nĩkĩ? Tondũ itĩ nyingĩ cia itĩ iria irongereirwo 70 kĩbaũ Central kwao nĩ cigana irongereirwo? Eldoret hararĩ na gĩtĩ kĩrokaga Eldoret taũni harĩa Gĩkũyũ maingĩhĩte, kĩngĩraheirwo Mũgĩkũyũ. Na we no tondũ ithuĩ thĩna witũ nĩ gũtonyererio ũhoro ta kanyamũ karĩa gĩgwĩtwo social media. Nĩ koru mũno tondũ siasa iria ikoragwo social media ndũrĩ wona. Maprofesa nĩ kuo marĩ. Maprofesa ma siasa. Ta rĩu haha Juja harekirwo gĩthurano, ndĩrona ndandĩkwo atĩ nĩ nda concede. Ndĩroria kana andũ magũrũkire nginya kũ ĩ Njenga. Na Tondũ niĩ ndũrarũgamaga gĩtĩ. ndirarũgamĩte. Nĩ waigua nĩ moiga kaba gũ concede na magekũgũtha signature yakwa, no ngagĩkena tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ mareciririe mekĩre no niĩ. Ũguo nĩ ta kuga ndĩ o kaũndũ ndĩ gatũ na ndinarakara, no kũmera ndĩramerire thiĩ na mbere ĩ tondũ ũrĩa mũrangweta no wega, no kũndũ kũu kũrarĩ nyoro na ahũri angĩ a thirikari kũu nĩguo andũ acio nĩo marathiaga gwĩcaria kĩ gũcaria kura. Akorwo itinaigana rĩ, matiuge poleni, matigane na Kabogo. Ĩhĩ nĩ rejection yanga ya mũthamaki nĩ ararĩ kuo. Ũndũ ũmwe ũrĩa wĩkaga nĩ atĩ nĩ ũthiaga ground. Yes. Na nĩguonaga kaingĩ kaingĩ ũkĩaranĩria na andũ na ũgĩthiĩ ũkĩmenyaga ũrĩa andũ mahana, na kĩũria kĩnene nĩ wagweta ũhoro wa BBI na wauga mathiĩ kũrĩa nja mathiaga makauga nyamũ ĩno tiganai nayo, nĩ ya Gĩkũyũ. Nĩkĩo kĩracaririo. Na ithuĩ Gĩkũyũ tũkambĩrĩria kũmĩanũra. Nakĩo Gĩkũyũ gĩkanjia he nĩ ũraikara thĩ ũkaranĩria na Agĩkũyũ na andũ aingĩ enzetu. Mũno mũno mũno, na ngamoria atĩrĩrĩ, mũtambo-inĩ nginya rĩndiũ Kameme nginya kũrĩa kũngĩ maitũ, nĩ ũrĩ wathiĩ kũgĩra basarĩ kwa MCA na kwa gavana? Ĩĩ. Ndĩroria mũndũ wĩ Kiambu kũrĩa niĩ njũĩ kũrĩa ndutĩte wĩra ta gavana, kũrĩa tuoete kĩgĩna 400 million tũheane cia basarĩ, na waheana 400 million, ũrĩa ũraheo mbeca nyingĩ mũno akĩrĩtie mũno nĩ 10,000, nomo nĩ 3,000. Nĩ kũngĩrĩha gĩthomo na 3,000? Gũtirĩ. Nĩ ũranyita? No harĩa Thamburu rĩ, maratwara ciana nginya Turkey. Gwĩka degree ya engineering marĩhĩirwo nĩ county. Nĩ ũranyita? Nĩ ũrĩkũ haha Kiambu tiga ũrĩa ndĩhĩire na mbeca ciakwa wathomire nginya university na mbeca cia kanjũ? Gũtirĩ, tondũ mbeca icio itingĩoneka. Rĩrĩa mũhetwo andũ mirioni 2, birioni 8 rĩ, na 7 nĩ cia mĩcara, ĩgatigara 1 ya development rĩ. Turukana mena mĩcara ya 400,000 mwaka, no mena birioni 14. Kaya andũ aya twĩkagĩra mathabu kũ? Ĩhĩ, reke tũikie kura tũherithie ng'ania. Twaikia kura haha nĩ tũkũherithia Uhuru. My friend, nĩ ũgwĩciria Uhuru nĩ akararĩra rũciũ atĩ tondũ mũtinaikĩria anga mũndũ wake kura? Ĩhĩ, nĩ tweherie Kabogo, nĩ ararutire wĩra ĩ, no nĩ tũkũmũherithia, nĩ tũmweherie. Nĩ ũrona herete niwe ĩ twarie ũhoro wa majenga? Nĩ ngũrarĩra? Aca. Andũ arĩa aingĩ mararĩa thĩna nĩ arĩa maikagia kura, na nĩkĩo njugaga rĩmwe rekei andũ aitũ twambe twĩcirie tũgĩthiĩ gwĩka atĩa, gwĩkia kura, tondũ tũhanaga ta twamba kũriganĩrwo ta twahingĩra hakiri kĩ. Cover. Ĩna ti kũruma andũ, tondũ nĩ ũrarigwo ũkarigwo tweka atĩa. Nĩ nderire andũ aya haha tũgĩthiĩ gũthurwo, ĩgũthurana haha Thĩka, mũndũ ũyũ gwĩtwo fulani, wona mwamũhe no tũmũhe gĩtĩ mĩeri igana mũmũmenye. Andũ magĩka ũrĩa mekire. Tũroka Kiambu, ĩhĩ, akorwo nĩ mũnogete nĩ Kabogo, ĩcagiai mũndũ ũngĩ. Na ũrĩa ndĩrona haha no mũkoiga kaba Kabogo. Ĩ nĩ makana tima nĩ ũkuona no tũthiĩ rĩngĩ no cokere mahĩtia. Kĩrĩa kĩũru ti kũhĩtia, nĩ gũcokera. Gũcokera. Yes. Rĩu rĩrĩa mũthire kuga ĩhĩ mbeca nĩ itige gũka ĩ, nĩ ikũiyĩrwo county, you understand? A very silly argument. Tigai kũrehe mbeca county tondũ nĩ ikũiywo. No nĩ gavana oimire kũ? Gavana, reke tũranie wega biũ, njenga ũhoro wa ma. Mũndũ ũcio ti inyuĩ mwathurire? Nĩ inyuĩ. Nĩ Mũtitige kura cianyu. gũthura ici, you get? Yes. Mũtitige gũthura ici. Mũngĩtiga gũthura ici rĩ, bũrũri nĩ ũkwagĩra. Ta rĩu tũngĩnyitana tuge ta rĩu gũtirĩ governor kana president kana deputy wĩiyaga e wiki atangĩgĩtonya bengi kana maratathi-inĩ kũiyũria. Nĩ ũrĩ wakorana na aya mathitangĩtwo othe akĩiyũria maratathi? Kũrĩ andũ a thirikari marutaga wĩra kũu na nĩo marutaga wĩra wa maratathi, na nĩ aramenya gũtirĩ wĩra mũrute nĩ rĩera, no akandĩka voucher. We wĩ wa kũnina bũrũri. Acio nĩo magĩrĩirwo nĩ kũhingũrĩrwo maitho, akerwo o nawe ũrĩa agĩthitangwo mũgathitangwo hamwe. No maũndũ maya twaria maingagĩrĩra haha, makoimĩra haha, na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩ, nĩ wega ũguo tũroiga twaranĩrie. Acio me Mombatha mararia na Joho nĩ maranĩrie na kũu nĩguo kura ciao nĩ cigana. Nĩ twamba gwĩtĩkĩrania atĩ gĩthurano nĩ kura. Ĩ kana kwĩna ũndũ ũngĩ? Gĩthurano nĩ kura, gĩthurano nĩ mena cigana. Rĩu no moke haha matwĩre Kabogo tũiyũrĩrĩrie Joho atuĩke president. Namba citũ ikĩrĩ ciake. Gwacoka gwatuĩka ũingĩ wa mũgĩkũyũ nĩ bure, na ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ Tũngĩhũthĩra ũrĩa mbogo tũrahũthĩra nyingĩ nĩ itarĩ bure. thathi, na andũ makauga atĩ nĩ tũthomete mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wa ina ĩrĩkũ. Kuma hingo ya Moi gũgĩũkĩrio andũ a Matiba, a Kĩbakĩ, a ũrĩa ũngĩ, othe magĩũkĩrio na makĩheo empowerment, makĩrwo thiĩ mũrũgame mũtuĩke ma president. Korwo marũgamĩte ũmwe rĩ? Korwo Kĩbakĩ ndarũgamire against Matiba, angĩoire hau hau. Na gwatuĩka atĩrĩrĩ, kandi o ĩyo noyo rĩu ĩrarutwo kahinda-inĩ gaka. Agenda cianyu nĩ irĩkũ rĩu mũgĩũka mwĩ hamwe? Gwĩciria agenda citũ, ũrĩa andũ marona tũhana rĩ, nĩ cia kũiyũrĩrĩria ũrĩa andũ aingĩ matuonaga. No rĩrĩa twarũgama twĩ hamwe kabisa, gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twahotwo. Nĩ makana tima kĩrĩa kĩngĩaga gũtuĩka kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa kĩega tũthome rĩ, nĩkĩ akorwo hatirĩ mũndũ ũngĩ umĩrĩte ũrenda gĩtĩ gĩa president Njenga rĩ, niĩ ndikiumĩre ĩ makĩnyite mbaru ĩni na wone no andũ angĩ erĩ tũgwĩka atĩa? Tũkũhũrĩra thimũ, ũkai tũikare thĩ, ũkai tũikare thĩ tũtware bũrũri mbere. Nĩ ithuĩ aingĩ, tondũ icio nĩguo, ũguo nĩguo katiba ĩno twĩ nayo yandĩkĩtwo. Ndĩandĩkĩtwo handũ hangĩ atĩ ĩhĩ cia Mount Kenya no itarirwo 2000. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Kachi ĩrĩa ĩho ya kũgiria tuoe gĩtĩ hĩndĩ ciothe rĩ, nĩ ũkorwo na at least 25% in 24, ũkorwo na gĩcunjĩ kĩa 25 thĩinĩ wa kaunti 24. Ĩyo nĩ ya kuga atĩ to ha Central haiki mũsambaze atĩ wĩna quarter, at least quarter. 24 counties. Na hau niho twagĩrĩirwo nĩ kũnyitana na angĩ magatũma tũgĩe na quota ĩyo, tũkanyitana na kaunti ĩngĩ ĩkagĩa na quota. Ciahinga 24 tũkahinga, tũkoya thirikari tũgatwara bũrũri na mbere, no ti central bũrũri. Wakorwo nĩ bũrũri wa. Rĩu igua andũ ngaigua Njenga makoiga atĩrĩrĩ, ĩhĩ ĩno thirikari nĩ itũ, no nginya tũneo gĩtĩ kĩa minister. Ta njĩra nĩ minister ũrĩkũ waneirwo gĩtĩ agĩthiĩ gũteithia Agĩkũyũ othe? Tũtirarĩ na wa ngirigaca, tũtirarĩ na wa ndawa. Nĩ ũranyita? Rĩu tondũ president nĩwe Mũgĩkũyũ, gũtirĩ Mũgĩkũyũ ũkũrarĩra ũmũthĩ. Tondũ Raila nĩ aroire handshake rĩ, gũtirĩ Mũjaruo ũkũrarĩra ũmũthĩ. No mũndũ oyaga gĩtĩ kĩu e person, individual, ndoyaga na rũrĩrĩ rwao. Nĩwe wiki. Nĩwe wiki na watuĩka president wa bũrũri ti wa Gĩkũyũ. No nĩ wega kũroraga atĩ ona ĩgĩtunywo mwana ĩkagerio. Nĩgerio moko kana tiguo? Ĩĩ. Akamba kũrora na mũciĩ kidogo. Rĩu tũngĩratindĩkana na Uhuru tondũ nĩ kũinũka ainũka nĩ gatũ watũtigĩra mũriũ. Na nĩ weka wega nĩ kuga ũguo na nĩ ũkwarĩtie cia succession earlier. Na mwĩrori ũmwe akauga, "Hi Mike, ask my governor, Kibaki's succession was so quiet, yet people had divergent opinions and the political space was even wider. How have we failed to manage Uhuru's succession?" Rĩu kĩu nĩ kĩũria kĩega no nĩ kĩritũ. Ũhoro ũcio ũramanĩjwo nĩ andũ aingĩ mũno, Njenga. Na ndikuga atĩ mũgathe Uhuru nĩ atũrekereirie tũkambĩrĩria kwaria mũno tũrĩ ithuiki. Ona Kibaki ndaragia. Akorwo kwĩ president wanakira ĩ nginya ũkamaka nĩ president ũgwĩtwo Kibaki. No niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, it is good that rĩrĩa kwambĩrĩria kwario nĩ Agĩkũyũ, nĩ gũkĩraga gũkagĩa na mathungumutho maingĩ mũno ĩ megiĩ siasa. Inegene rĩu ti rĩũru, nĩrĩo rĩratũma tũkĩre tũtindĩkane nginya tũhũrane, tũrutwo maĩ ciande na tũiguane. Ĩĩ, tũiguane, tũinainio biũ twĩ Kenya nginya tũiguane. Tũcoke twĩre athuri aya rĩ, ambai mũthiĩ mũikare thingira ĩ ngurubu ici ciothe cia athuri, tondũ onao nĩ maratũhĩngĩca hakiri. Ta rĩu niĩ ingĩtuĩka nĩ ndetĩrwo mũthĩgi na ndagĩkire atĩ Rĩmuru o kahinda rĩ, ingĩthiĩ kũrĩ arĩkũ? Wĩrwo rĩu Ingĩenda kũigua ũka tũkũrathimĩre. Ingĩenda kũigua othe me hamwe, those differences nĩ ciathira. No rĩu gũkũ bũrũri ũyũ differences nginya kanitha ĩgatũkana maita maigana. Ta rĩu athuri rĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma makorwo mahũkanĩte nĩkĩ? And I want to say, ndenda gũtũmana kũrĩ o, tafadhali ĩtanai, tigai gũtwanĩka, tigai gũtwanĩka bũrũri-inĩ wothe na kuonania ũrĩa ithuĩ tũrĩte, tondũ ũngĩmarora ũguo mahana tũtiũrĩte. Ĩkorwo nĩo tũkũrũmĩrĩra rĩ, we ũgũthiĩ kũrĩ arĩkũ? Nĩ arĩkũ niĩ ngũthiĩ kũrĩ o? Wathiĩ harĩa he mheshimiwa chairman Njega wa Kĩgo nĩ mũrata wakwa. Wathiĩ harĩa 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 ndingĩaga mũrata. Wathiĩ harĩa hangĩ harĩa ndingĩaga mũrata. Tukanai mũtwĩre nĩ mwaiguana. Let us see the smoke nĩguo maũndũ ta maya mangayũkano. Ta rĩu haha gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩho na nĩ ngwĩrire nĩ succession. Nĩyo theri. Nĩyo theri ĩ hau na mũndũ ũrĩa ũhenirie andũ aya atĩ waigĩrĩrwo gĩthii nĩ watuĩka successor, niĩ ndiũĩ nũ. You understand what I'm saying? Waigĩrĩrwo gĩthii nĩ watuĩka successor, atĩ we nĩwe rĩu ũgũ succeed fulani tondũ nĩ waigĩrĩrwo gĩthii. Karĩ ithii cikagia kura na ti kwaria ndĩraria ũ. No agĩthiĩ mũno nĩ Niĩ mũthuri. Ndirataki athuri. I'm only saying kũigĩrĩrwo gĩthii kĩu ti kuga nĩ watuĩka mũtongoria nĩwe ũka succeed Uhuru. Na nĩ ngwĩrire ona Uhuru nĩ twanengeretwo nĩ Moi, tũtige gũkua ũndũ ũcio wĩ mũnene. Ũcio waigĩrĩrwo gĩthii he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire aiguane na andũ acio mamũigĩrĩre kĩ. Onawe akorwo wĩ mwĩte Njenga nĩ arĩa angĩ ũigĩrĩrwo rĩ, ndũthiĩ. Na Ndũthiĩ. Mang'ande kĩgima. Ĩĩ, makũgũthe kĩrĩa meu ona akorwo ti gĩthii ona njũng'wa makũnengere oya ĩ kana tiguo. No gũtuĩke atĩ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa main. Ũndũ ũrĩa main nĩ kũrĩa tũrorete. Kũrĩa tũrorete. Yes. Nĩ wageithio mũno nĩ mũthuri ti Rigathĩ Gachagua mheshimiwa. Ndageithĩka mũno sana. Mĩtambo-inĩ mũno ndiũĩ Sana. kana we nĩ ekũ-invitĩtwo hihi ũmũthĩ. Akauga, "Great Governor Kabogo, I agree, we should take care not suffer in future, but we are suffering already when we have the presidency. Can this group address the economic suffering currently before future suffering?" Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngugaga, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngugaga. Onake agĩrĩirwo nĩ gũka hau tũrarĩrĩria. Rigathĩ agĩrĩirwo nĩ gũka tondũ oimĩte kũndũ kũrĩkũ? Nĩ ũranyita? Ĩĩ. Economic suffering ĩrĩa ĩ moko-inĩ ma Kenya rĩ, ndũkae kwenda kũnjĩra atĩ Rigathi arenda kũnjĩra suffering ĩyo nĩ Uhuru. You understand? Akorwo nĩ kwĩna economic suffering nĩ ũndũ wa thirikari, onao me thirikari-inĩ. Nĩ ma kana ti ma? Nĩ ũhoro wa ma, Njenga. No thikĩrĩirie. Me thirikari-inĩ. Ĩhĩ, reke ngwĩre, me thirikari-inĩ. Thirikari ĩno nĩ ĩrĩ branch ithatũ: executive, judiciary na legislator, nĩguo? Ĩĩ. No executive. Executive president nĩwe ũkĩrĩ kuo. Nĩ wonire tigiti ya gĩthurano we? Na deputy Nĩ president. wonire tigiti wa gĩthurano marĩ andũ aigana? Erĩ. O rĩu no erĩ, no rĩu nĩ mũrenda kũmahũrania haha tamu ya mũico. If they have failed, they have failed together. Koguo Kaĩ ti ndũraiga ũmwe. nĩ metũmi akorwo thirikari ĩno nĩ ĩgwĩte, magwĩte hamwe. Bara iria ĩthondekete na nĩ nyingĩ ikarema, mathondekete hamwe. No rĩu nĩ marenda kwamba kwambĩrĩria gũtũgayania, ũũ nĩ mwega, ũũ nĩ mũũru. Me hamwe, akorwo nĩ oru tũkũinũkia hamwe. Akorwo nĩ ega tũritĩini, no tũtige kũgayũkanio atĩ rĩu nĩ kũraheanwo score card. Score card ya Jubilee nĩ ya Jubilee. Marĩ othe. Marĩ othe, that is their scorecard. Na majority gũkũ bunge akorwo nĩo, they have failed us. Taxation, kaĩ tũrataxwo no tio? Rĩu agenda yakwa ya gũkũria economic bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ acio mambe mathiĩ marũgamie taxes. Mũkenya nĩ ahũtire, ndarĩ na gĩa kũrĩa. Mandũ 1.9 million nĩ matete wĩra nĩ COVID, na ndawa nĩ irĩirwo cia COVID. Ndũmonaga harĩa magĩthiĩ gũcirithia andũ nĩma kamĩtĩ-inĩ cia mbunge atĩ Kemsa Gold, Kemsa billionaires. Nĩguo ũkaigua mũirĩtu oiga atĩ ahĩtũkaga hau, kana mwanake ahĩtũkagĩra hau Kemsa, kĩona andũ aingĩ. Akĩigua kwĩna andũ kuu, agĩthiĩ kũrora rĩ, akiuma na ndirũ ya bilioni cigana na aroigĩra mbunge. Nũ wohetwo ũmũthĩ? Maũndũ maya mothe president arutaga e wiki. Kai president aikara. I don't want to exonerate him. If they have failed, they have failed together. Koguo wa kũgwa magwĩte Akorwo othe magwĩte, me magwĩte thirikari hamwe. ng'ima. Yes, ona mbunge magatũrekereria. Turnover tax ĩno ĩrekĩrirwo thutha ũyũ rĩ, ĩrekĩrirwo no njĩra nĩ rĩ, Njenga, ũrĩ wakora kũrĩa gwĩtwo Nyamakĩma atĩ no wone nduka rĩu ũmũthĩ na ndũrĩhe goodwill na ndũrĩhe rent mĩeri igana 6. Nĩ mahingĩirwo no KRA ndĩtwaraga riboti mbunge. Andũ aya othe matahĩtwo, matahĩtwo nĩ kĩ? Nĩ kũhe KRA watho wa gũtonya akaunti-inĩ yaku, Njenga, makoiga bengi ndĩgakũne mbeca, ĩmanengere na ĩkamane. Mũndũ ũrĩa ũkĩrũgamia ũguo no is not an executive order ya president. Nĩ acio marahũra inegene. Rĩu mũrenda gũthiĩ na kũu mũtũhoyage ng'ano mwĩ na kũu, na kũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwaria na gũthondekera mũtiraria. Ĩĩ. Tũkĩrĩkia tondũ Ĩĩ, akenya nĩ mahatĩrĩirio mũno na nĩ mũmbunge ũroiga ta nĩ atwĩre mũthenya ũrĩa ekĩrire kĩũria bunge kana gwĩtia personal statement, akiuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, mũthamaki nĩ atũhatĩrĩirie mũno. Mathiĩ gũtithũkana rĩrĩa gĩtĩ kĩngĩ kĩonekete harĩa tũkũmakagua proper na tũtige kwenderio guoya atĩ gwĩ kũndũ gũtwarwo nĩ kũgũtwarwo. Ĩ ta rĩu niĩ nĩ kũngĩndwara akorwo nĩ hĩtĩtie? Githĩ to igoti-inĩ? Ĩĩ. Mũborithi anyita thĩna, cira wake ũthiragĩra igoti-inĩ. Woya mbĩrũ harĩa waheo nĩ magistrate na kũima mũthigari, wĩra wake nĩ weka atĩa? Rĩu nĩ gũcira na thirikari. Tũtige kwendanĩria guoya. Rekei andũ aitũ tũikare thĩ. Rĩgathĩ githĩ ndwaigua nĩ ekwaria? Na niĩ nĩ ngũmwarĩria twanakorwo hamwe. Ti atĩ nĩ mũndũ itoĩ, mũrũ wa nyina mũtigairĩ arĩ mũrata wakwa mũno. No nĩ tũkwenda gũcoka twambe twaranĩrie, onakorwo nĩ William Ruto tũgathiĩ nake rĩ, ĩ tondũ nĩ agoka gũtwarĩria, tũgathiĩ tũkĩmenyaga twathiĩ atĩa. Akorwo tiwe nĩ ũngĩ rĩ, tũgathiĩ tũkĩmenyaga twĩka atĩa. No kura ici cia Mount Kenya cingĩkorwo ci hamwe, gũtirĩ ũngĩthondeka ona ũcio ndangĩtura atarĩ na ithuĩ. Ĩĩ. No rĩu no ature atarĩ na ithuĩ, tũtinũkangĩte, tũgacoka kuga ĩhĩ, kaĩ tweĩkire atĩa? Na nĩkĩo njugaga ikia kura wega. Waremwo gũikia, wathiĩ ũru rĩ, you have yourself to blame. You have yourself to blame. Yes, our numbers don't help us. Rĩrĩa kũrathire kuongererwo itĩ 70 nĩguo kĩng'ara wa Rũirũ atige gũkũ represent andũ 400,000. A represent andũ 40,000 igana. Tũrambĩrĩria ningĩ kuga ĩhĩ mekũrĩhwo nakĩ. Rĩu maga kũrĩhwo mbeca icio nĩ tũkũreherwo gĩcagi njega. Nĩ andũ aingĩ. Mũmbunge arokaga na CDF nĩguo ya milioni 134. Mũmbunge ũcio arĩhagwo milioni 1 mweri, nĩ 12 mwaka, mathabu mahũthũ. Eheria 134 weherie 12, ti 122? 122. Itiathomithia andũ arĩa me kũu, no nĩ ũkũigua andũ nĩ ta twarogirwo njenga. O rĩrĩa guoka gĩthurano tũkohĩga, gĩathira tũkambĩria kũrĩra. Kaĩ tũtangĩũhĩga na tũhĩge ona hĩndĩ ĩyo gĩathira tũtirarĩra? Kĩũria tũkĩrĩkia. Tũgwĩtwara gĩthurano. Tukĩrĩkia, na nĩho ndĩrenda kũria tukĩrĩkia, tumaga gĩthurano gĩkĩ na rũciũ rũciinĩ tukauga he na hau anga nĩ tũreĩkire ũru, na no ithuĩ twathurana na twaikia kura, tukauga he hau anga nĩ tũrekire ũru, tũtingĩrekĩrire ng'ania. Tũgwĩka atĩa mũgĩkũyũ handũ arũma? Tũcenjie meciria, tũtige meciria ma gũthurũkagwo andũ, twanjie meciria ma tũgathondeka gũthuraga. Maũndũ maitũ rĩrĩ rĩrĩa ũgatiga mĩario we nĩ ithuĩ wambatĩria gĩcicio nĩ ũgatũkora nĩguo mwĩke atĩa. Nĩ ũranyita rũgano rũrĩa ndĩrakũhe? We nĩ ithuĩ wambatĩria gĩcicio, na ũhoro ũcio wa gũthiaga atĩ nĩ ũikũrũkie icicio ũheane mbeca rĩ, itingĩoneka, mbeca icio itirĩ kuo. Ona niĩ ndĩ mbia nyingĩ ndingĩhota, ona Uhuru wĩ mbia cigana atĩa ndangĩhota. No opportunities cia gũthondeka na gũkorwo mũikarĩte wega, ĩyo mareta bottom up, nĩ gũthondeka opportunities icagi-inĩ andũ makinyĩrwo nĩ mbia. Ũrĩa twathondekire Kiambu gũgĩtuĩka kwĩna mbeca cia nduthi cia anake na atumia cia kũhũra biacara rĩ, can you imagine milioni 350 iria cia wĩra ũrĩa ciarutire, atĩ mwanake haha arandũgamirie, we Kabogo, Kabogo, ndĩrona tarĩ mbara, nĩ gũkena aranjĩra niĩ nĩ waheire nduthi kũrĩa rari na nduthi ĩyo ĩkĩgũra ĩngĩ na mũrũ wa maitũ yakwa ndĩrendirie, rĩu nĩ niĩ mwene taxi ĩno. Mũndũ ũtarĩ ona ndururu angĩathire bengi gũkua mbeca. Can you imagine bũrũri wothe o county ĩrute bilioni 1 ya kũhe andũ acio opportunity ya gũthondeka mbeca? Nĩ ũranyita? Nuthu yao arĩa mekũheo mbeca nĩ mekũrĩa na manyue njohi, no nuthu ĩyo ĩngĩ nĩ ĩkandĩka acio mora nĩ makana timo. No rĩu kwaheanwo kazi mtaani ĩne thirikari ĩkĩgeria gũcambaza mbeca kwĩ wananchi, ũrakora graduates mena engineering nĩo marahata bara. No twĩtĩe nĩ gũtuĩka atĩ thirikari nĩ yaheana wĩra wa kũhata bara, mekũheana wĩra wa kũhata bara rĩ, nĩ ũraheanwo rĩu ndũrathirire, acio marahataga bara meha? No nĩ ũkũigua tũteng'eranĩtie na gĩũthi, tũteng'eranĩtie na thirikari nĩguo ĩgagwĩka atĩa. Thirikari noyo yarĩ 63, 1963 noyo. Noyo ĩ thirikari kũu rĩu. Yes, na nĩ gũka ĩngĩ. Ĩni. Kiugo gĩaku ũyũ kĩa marenda mũico. Kũherithia rĩ, nĩ ekũinũka, arainũka, na nĩ njĩraga andũ niĩ nĩ njaragia na Uhuru na nĩ kũinũka areka atĩa. Ona niĩ angĩigua nĩ arenda kwĩyongerera rĩ, ona niĩ nĩ ngũrehe thĩna. Ona ithaa rĩmwe ũguo yongerera. Ndĩrakwĩra na niĩ nĩ ngũrehe thĩna. Katiba nĩ nyandĩke maximum tamu 2. Tamu 2 cia mĩaka 500. Na gĩthurano Moi nĩ atwĩhithagĩra tene akoiga nĩwe ũrĩtangatha. Tũgĩthiĩ 2010 tũkĩmenya no nginya tũgĩkĩre katiba-inĩ second Tuesday of August every fifth year, nĩ tũĩ nginya mũthenya hau tũkiuma ha kwĩhithĩrwo. Rĩu nĩ ithuĩ tũrehithanĩra mũthenya, nĩ tũĩ, no nĩ ithuĩ tũrehithanĩra tũteng'eranĩtie gũkũ. Na waigua tũgĩteng'erania rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩthiĩ mũciĩ akore ngima ĩrehirwo nĩ Mũdavadi, nĩ Ruto kana nĩ Kabogo, aca. O ĩrĩa Nĩ ĩrĩa arugaga rĩrĩa rĩngĩ. Nĩ thigino yaku. Koguo handũ ha gwĩtia space njega ũngĩthigina wone makĩria, tũreciria nũ ũrĩa. Inyuĩ etererai, etererai Mudavadi, etererai Kabogo, etererai Ruto ndakarehe irio mũciĩ. It will not happen. Mheshimiwa. Opportunities is what we want, nafasi ya kuunda mali. Tarä ithuĩ Agĩkũyũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene twendaga ona gĩtĩ kĩu kĩngĩaga, tondũ tũrĩ ahũri biacara. Niĩ ndathire New York handũ hetagwo Chinatown, ndiraririkana nĩ 2015 kana kĩndũ ta kĩu. Ngĩthiĩ Chinatown ũyũ ũrĩa mũndũ athiaga kwĩrorera tũũndũ tũrĩa tũrekwo kũrĩa kwĩna andũ aingĩ. Niĩ ndakorire andũ kũu mararia Gĩkũyũ, mena curio shop, mena andũ, tũrĩ ahũri biacara. Thiĩ Gĩthumo nĩ ũgũtũkora. Gwĩcarĩria. Thiĩ Lamu nĩ ũgũtũkora. Korwo opportunities icio ciahingũka rĩ, na ũici ũyũ ũthire, ũyũ ũici ũthire, tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa thĩ andũ matongaga narua ta bũrũri ũyũ. Ĩĩ, ndĩrona ngathĩti ũmũthĩ yandĩkĩtwo ng'ania ena bilioni 8 na ndarahota kuga kũrĩa arutire. Ũroria kũrĩa arutire ũkĩũĩ? Ng'ania ena mĩkawa 3 Nairobi. Na niĩ nĩ njugaga kĩndũ ngũrĩte njũria harĩa ndarutire. Nĩ ũkũhota kuga? Yes. Ta rĩu he mũgũnda haha ndaigĩrĩire milioni 300 me kĩndũ mĩaka 6 mĩthiru, na ndaigĩrĩire ngĩmenya mũgũnda ũcio wĩna cira, no mangĩkahota cira nĩ ngona mũgũ nĩ ngona mũgũnda. Ndũke ũnjũrie kũrĩa ndarutire, no statement ya bengi ngũkũnengera irakĩoneka tirĩrĩ harĩa cioimire. Ũyũ ũraremwo nĩ kuga kũrĩa irutire, nduoe ũcokie thirikari-inĩ athiĩ akoige kũrĩa arutire. Ciĩ thirikari-inĩ. Bilioni 8 igũthomithia ciana tamu ng'ima, Kenya ng'ima. Kiugo gĩaku kĩa mũico, tondũ no nginya andũ tũhingie aitũ rĩu. Arĩa maraigua ũrĩa ndĩroiga, tondũ ndirakĩarĩria ndũrĩrĩ ingĩ, ĩtĩkĩrai twaranĩrie na andũ matige kũria atĩ Kabogo wathiĩ kũ, Kabogo wĩ kũ. Andũ ndĩraigua Kĩambu rĩu kũrĩ andũ Kĩambu andũ kũrĩ andũ onakĩo kĩũria kĩrĩa kĩrorio. Rĩu ndirenda gũkenia andũ. Kũrĩ andũ mekũrara makĩhũra ndarama maigua Kabogo ihianga nĩ arathiĩ handũ hangĩ. Kũrĩ angĩ mekũrakara mũno, mũndũ ũyũ athiĩ kũ? Reke tũige kandi ĩyo haha. Koguo ndũkuga Tuikare na kandi ĩyo ndũkuga haha. kana andũ a Kiambu magweterere. Tigai kumaka, mimi niko kabisa and I will serve the people of Kiambu from any capacity. Gwĩ mũndũ Kiambu ũtaramenya ũrĩa ndĩroiga? Nĩ ũkuona ta ingĩthongathonga tana hau ta kũndũ kũu kũngĩikara ũguo gũikarĩte? No kũndũ kũu korwo nĩ ndacokire kũngĩhana atĩa rĩu? We wĩyũrie kũngĩhana atĩa. Nĩ gwitũ, ĩĩ. Na ndiaragia cia kũndũ kũu. Nĩ ndona thibitarĩ anga nĩ yathĩnjanĩrwo ũmũthĩ, thibitarĩ ĩrĩkũ ĩrĩa ndakire? Ngoiga atĩa? I pat on Pat my on your back. Yes. Asante. Koguo andũ a gwitũ, mũreke twaranĩrie. Niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrahũra njenga. Andũ acio ndakwĩra nĩ arata akwa othe. Tokorwo tũgakorwo na Ruto thirikari-inĩ, niĩ. Tokorwo tũgakorwo na Mudavadi, niĩ. Tokorwo tũgakorwo na Raila, niĩ. No tũthiĩ twĩbangĩte, ti kũbangwo. Tuwache kubebwa, tujibebe. Ndiĩ kana nĩ ũranyita. Ndanyita. Twĩkue ũgwĩkua tu mũndũ witũ. Asanti. Ndiĩ kana nĩ tũraiguana. Ũgwĩkua tu, hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩroria. Ndĩna andũ. Na niĩ ndirenda gũthiĩ gũtuĩka atĩ nĩ niĩ ndĩna gĩthii gĩa kwarĩrĩria andũ. Reke nduĩke ũmwe wa kwaria. Ĩyo wa kwaria tu. Ũtarĩ nakĩo. Ĩĩ, itarĩ na gĩthii. Ke tũrĩkĩrie Ũyũ hau. Wĩna gĩthii nĩ oke tũikaranie haha na ndakae kwambĩrĩria kũnginya nginya kũgiria njarie atĩ tondũ ndarĩ araria. Ũrarĩ kũ tene? Asante. Nĩ ũranyita? If he gives me or she gives me my space, I need my space to speak. Koguo Ta rĩu o ũmũthĩ mũndũ kũu agĩe tuma na uhuru mũcemanio rĩ, niĩ nĩ njaririe ta ndagĩka 3 na ndakira, arĩa angĩ meke atĩa? Marie. Na twathiĩ harĩa mbere, niĩ ndikwenda kũheana statement. Nĩ tondũ aya nĩ tũrĩkanĩrĩire ũrĩa tũrenda atĩa? Ũrĩa kĩrĩa gĩtũrehete hamwe rĩ, nĩ ũrũmwe witũ. Asante. Ng'ano icio ingĩ ciothe ũiguire hau rĩ, ciuma cia kuongererwo nĩ ũndũ wa andũ a media kũria ciũria nyingĩ, no ũrũmwe witũ Ũrũmwe. ũcio nĩguo uma. That was our theme. Asante. Yes. Na Mheshimiwa. nĩ ngwenda ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Tũrĩkĩrie hau. twetana, speaker agoka. Twetana agũke agũka na nĩwe akĩrĩ gũkũ nĩkĩ? Asanti. Ketũrĩkĩrie hau. Nĩ Haya, ngatho rariai nyingĩ wega, mũno. andũ aitũ, rariai Ngatho wega. nyingĩ mũno mũno Ngatho mũno mũno mũno. Asante. Na twakiuga mũgĩ no ngakĩrĩ mĩhere ya ũhoro. Na nĩ twaiga mũgĩkũyũ ndakahingĩrĩrio. Ndakahingĩrĩrio. Tondũ niĩ ndingĩenda Uhuru ahingĩrĩrio gũtuĩka president. Ngatho nyingĩ mũno inyuĩ othe mũratwerera. Nĩ wageithio nĩ Kĩrũga Thuku wa kuma Cinga, Charles Arahũka nake mĩtambo-inĩ mũno, Karanja Kĩongo, nĩ aingĩ mũno mũno mũno, nginya Apostle Kibe, Pastor Kuria. Nake nĩ akũgeithia mũno na angĩ aingĩ arĩa tũtangĩhota gũkorwo tũgĩthoma SMS yanyu ciothe hwainĩ wa ũmũthĩ, atĩ hingo ciothe tũkiuma tume tũrĩ andũ mena ũrũmwe na mũno makĩria andũ mena thayũ. Correct. Thayũ. Correct. Thayũ. Tagwo Michael Njenga, no mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Asanti sana, mheshimiwa, nĩ kũgĩa na ngatho, nĩ kanya ngatho, nĩ ga gũka ngatho. kwaranĩria na Nĩ ithuĩ. ngatho. Ndauma haha na nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ Ndĩritũ wa Ihũra, ngwĩciria mũrĩ o karĩko. Ĩĩ. Ndauma haha ndathiĩ 98.9 Inoro FM, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũrarie thayũ, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.